Kutoka tulipokutana sijawahi kufikiria tutachana, lakini tulipopendana ueleweki unaniumiza sana. Upendo gani na sikuoni baby, upendo gani upatikani honey, upendo gani uniamini baby, baru baru baru, upendo gani na sikuoni baby, upendo gani upatikani honey, upendo gani uniamini baby, baru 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 baru, ila baru baru baby, naomba mimi na wewe tuwe achana baru baru tane, nalelia sina baru baru baby, nataka mimi na wewe tuwe achana baru baru tane, waka waka dokire kanairo derode dahiki nonginya nderute guomboko gerigwo njeki atia na maguru makwa mothe na mane makusoto geronje thakuru niwe dance master yule wa madanza kudonjo geronjo emoko hamwe na gasmairo nderuta ikinya nie thoko piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga piga up burukanga buruka piga up burukanga nothing your body olo unaanza kulia kushoto angalia tingiza nikamona ntania unaanza kulia kushoto angalia tingi alafu basi nipe tamsamawa hands pakawa few times samawa hands pakawa Jota lazima iende tu Jota Adore uneto semania nyumborera revendaga enjoy arena inya kuga Johnny I love you ona kana gutariria uria wiguaga ngoro morona tukiateka njuria njira nikwirire ungenda kuna silva yoga sende mairaine ungenda kumenya ngai thio thome kirikaniro ungenda kumenya sino thio kaisake maine ungeva tarane wendo yandie mikokore Mojada miaka mingi bethiru yo mwendo wakwariragira atindaga ngeinaga njikarire kahiga imuguragire ngita yakwa oi mwendo wa Susana enda kurutire kwanyu Siragia ningakuona na maitho ndendaga tuike wako mbere tuike wako ngakuona nagie arata kwa mwega ni uriku paguikarania nake angikoro yune kundiga ndandare ya mabebe temohaga mikengeria na mere ya mwaro
na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩ ũrĩ kwa andũ aitũ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkia itokĩte akĩha wenda ũgĩtingia bakwa ndĩmũmbagĩra mwĩ gũkira ngaigua ndĩirwo tene angĩkorwo ũyũ nĩ kũndiga na maica mĩthemba yothe gũtirĩ itamũhete na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩ ũrĩ kwa andũ aitũ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkia itokĩte. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Oro-inĩ yakwa hĩndĩ nĩ gĩakuwe Sirũ na korwo nĩ ndahĩtia bendi ũnjĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo Sirũ. Sounds by Ranjos. Cassette on the beat. Nuraga ngwethaga makinya mwendo anelenga kuona tuko muthenya makerero mwendo anelenga kuona ngoro ndikwata ikauroka itakuonete ngoro ndikwata nie ikauroka itakuonete. Ladies and gentlemen, this is Nuraga ngwethaga Ranjos. makinya mwendo anelenga kuona tuko muthenya makerero mwendo anelenga kuona Nuraga ngwethaga makinya mwendo anelenga kuona tuko muthenya makerero mwendo anelenga kuona ngoro ndikwata ikauroka itakuonete ngoro ndikwata nie ikauroka itakuonete. Cassette on the beat. Nuraga ngwethaga makinya mwendo anelenga kuona tuko muthenya makerero mwendo anelenga kuona ngoro ndikwata ikauroka itakuonete ngoro ndikwata nie ikauroka itakuonete. Kanaka nikora kona kora kora na kokora kora kanaka nikora kona kora kora na kokora kora kanaka nikora kona kora na kokora kora kanaka nikora kona kora na kokora kora. Wehitha Somalia kanathi Arabia kunongoka Tanzania Uganda kanathi Burundi kunongoka Wehitha Somalia kanathi Arabia kunongoka Tanzania Uganda kanathi Burundi kunongoka ngoro ndikwata ikauroka itakuonete ngoro ndikwata nie ikauroka itakuonete. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. R-A-N-J-O-C. Ranjos. Nyumba ya mwarĩgitũ ĩgithĩtwo na ithathĩ
Ukite wega. Thank you so much. Etagwo DJ Ranjos. Wega. Ene kurekia turarikia tondu thaa thita muthikiriria ena ndagika 32 kana thaa mugwanja etigetie ndagika 28 only. Ucio tukinota 9 FM. Good afternoon. Yes, yes. Wanyu kuhana atia na uracima thaa tugaitie nago na ithayo ici na iko twacima tucione irumie moko nake Ngai eke atia Atuteithia gucira mata. maundu ni maingi marathie na mbere guku bururi-ini na ni tuonete riu kuma hotani wa muthenya wa ira wa mundu witagwo Sammy Douglas Kamau na ginya atongoria aria mamwirite ginya congratulations na magetikira imeenda For example mundu urambereirie muthenya wa ira na ni mundu itangireregereire na congratulations no wire mundu no mwire okenete etari mundu wetagwo Njoroge Kururia ri Njoroge Kururia kana tu okona thimu yake aza niwe mama account ya Njoroge Kururia ni njui ni okikohe muthuri ndete no ni Njoroge Kururia content creator ni oko mundu buatagirira ni Kururia ni Kururia ndimwendete pio na ngoro yakwa yothe irarandikirie Kururia Ndekie Kururia ni aruragia ri arandika arauga watu wa Olkalau ni wajinga waongo na wakorofi sana rudisheni gas za UDA akirekio guo ri arandika wewe na wewe mushina umekataliwa mpaka na Mungu. Masina no wao mujinga wewe na wao mujinga wewe akira bayudi ibadeni wake amakeo yes wewe na wewe mushina umekataliwa mpaka na Mungu. Mujinga wewe mujinga wewe yani watu wanakutukia hivyo kura kama za mtoto ararekia neno ekabaga wewe eno ekamago Girirado Girirado no ya guita amwezira Girirado arekia reta mucina ke Girirado akiuma haure arathie next araigirire aramoyaga mundu umwe kwa umwe moja baada ya mwingine aramwira wewe na wewe riu no ucio Kafamethu kwani ulikuwa serious ati huogopi his excellency ulikuwa serious wakati ulisema na kuogopa na kuheshimu lakini sikuogopi arakiuga uguo akirekia uguo ri aroerera ringi arera mucina ndanarekania na mucina aca mucina aroererwo aramwira mucina uguo ni Kururia mucina you are given money nduranetwo boats ginya boti unga motu blankets merengeti t-shirts ginya t-shirt caps ikombe gofia calm down ne gofia cape calm down vehicles gari mattresses mikodoro roads faravara CS visits CS maraturaga kou PSS visits ginyao government offices parastatal heads county commander DCC Shifo nyumba kumi wazee billboard ginya traini electricity church leaders and elected leaders including governors to enable you win then you are defeated like that. Amwitatea. You are truly a bad omen. Inamenya ni mikosi. Naleke gwire. Bad omen ni mkosi. Andu Olkalau mara ndanarekania na hau marauhuo thutha ko hindo ciothe maramuria atiriri koni ciundu arabu riu muthi ri riu ni amarokera rucini nake marokera ri riu ni kwirarira congratulations kuri muhotani waira DCP na nime amwirite ne Elijah Njoroge Kururia ena ginya blue tick amwirite atiriri congratulations to the newest MP in Kenya. Wow. Olkalau MP. Wow. Honorable Sammy Douglas Kamau Waweru Godho for fighting hard and making it to the Parliament of Kenya. Wow. Karibu sana. Wow. National Assembly. Usijali hairstyle. Bunge
kuna kinyozi, spa na gym. Usijali nini? Umesikia? Nikororia leo. Since yesterday, mimi mbona baraka wetu akearia. Arekereria thaa icio muthina kuga atiriri. Congratulations to the newest MP in Kenya, Ol Kalou MP, Honorable Sami Douglas Kamau Waweru Godho, for fighting hard and making it to the Parliament of Kenya. Yes. Karibu sana National Assembly. Usijali hairstyle. Bunge kuna kinyozi, spa na gym. Nako unekwa kama ugaitoka guikara wega kuria. Guy. Kuna gina gym. So usione kororia. Choko sine athana. Shokora. Choko sine athamaka. Mwana wa mutheni. Mwana wa mutheni. Na mwago. Usione kororia. Nĩmwamuigua. Nĩarekania nake. Tumemsikia nĩ arekia. Ucio nĩ arekia. Hagoro mina hakororia reke tume. Tuingire hadi. Tuthie hadi DP. Tobe tuingire hadi DP. Okay. Rekia na tuingire hadi DP. Abahutia hau. Hakindiki. Tobe tuingire hadi DP. Tusaragie hadi DP. Aka tumurorere hadi DP. Chini otire do akyo no mwekitarenia ona yetomi yo ekire ya tomire o enane bise mwe akora daina basa tole okodo gwetagwo Ol Kalou ni twangetie mundu wetagwo Njoroge kururia na hakuna kulia hakuna kama ni congratulations hakuna kulia ukongratulate mtu kama umefurahia agekonyora kwa fire ni fire na ukamwera wametegwatia ukogia hapa hakuna kulia sasa hakuna kulia ano ikare we muke ile rally birthday yao ya Kindiki ya 54 na ni areti lakini na kemedhu ndara mwetire atia precious wirare rocine re message yake ya mbere re aratwirite battles matter but the war is everything. Wow, ne DP kiture Kindiki aroka araigire tugeika ikarare aratoria ni leo si leo arero ni leo kuma haure gitia gitangathwo arandikire mbere North 1 Ol Kalou ne kuga wako draw ate sasa final match ni 10th August 2027 nesa wazi ndo anyita no he bata kumenya githurano kia mbere North ri aria mahotire ri mahotire na kura 500 anga ma 20k goko Ol Kalou ri aria marahotire ri mahotire na kura ngiri 30 wega na 35 as in a difference between number 1 and number 2 ni kura 30 so ukiuga ne 1 re ndio hau ni vatie kuyoria you need no anyita hau ni ukovatara ku revisit etagwo goal different hena draw ukiuga ne draw no draw ate kura yesi katakate ka number 1 na number 2 ne nyingi gukira iria ciaretwo ni candidate wanyu evi kana bembo yes no numero calm down turia waru dafiyo re arakiuga congratulations Sami Douglas Waweru Kamau on your eminent victory in the by-election held today for the MP seat of Ol Kalou constituency. Adeka Unite the residents and serve them with he haduratiga ogethoma okay. Narakiuga congratulations Samuel Moshina, our UDA party candidate, for a good show and a mature issue-based campaign devoid of insults. So anataka kuga mwenori ogere. Durekete na matira durekete campaign ta isi, but that doesn't matter. You may not have succeeded today, but your star shines bright into the future. Ngomothero cine ni atorokeria ka message back to the drawing board ne tweheretie
Board haiko. Board ndio haiko. Labda tudro hapa kwa ground. Tunachora thi. Tunachora huku kwa ground. Hatuna board. Board ilienda. Sasa tunachora kwa ground. Gone. Sasa hii tunachora kwa ground. Aya. No gira torore. He mundu ungi bado ndira torore. Torore Betty. Betty Maina. Betty Maina. Sawa. Sawa. Betty Maina nake nyarakiandikire onake page-ini ciake. After everything happened. Ya mbere irari ya boat ya gataru. Arauga atia? Arauga all said and done. Hii tutarudi nayo. Kaboti. Gataru totiratiga. Gataru totiratiga. Alafu nara pastirage. Alafu arekera gabisa kagui gakenywa njohi. Andikite atiriri. DJ weka yatapita. Na usiweke chiki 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 chiki. Wow. Ya nebeti. Akerete kagui. Akateire kuringa shoti. Akauga DJ weka yatapita. Na usifanye usiweke chiki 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 chiki. Wow. Manita. Akirekia haure. 10 minutes ago. Yesterday night, we sat down with governors, senators, MPs, and MCAs who support the government from Mount Kenya. We are going to make a major political decisions moving forward. Wow. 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 Hemondo ngimukwenda kurorerwo. Mutongoria wa bũrũri nake nĩ aria. Arauga atia? Yes. Amesema nini? Even the president has spoken. Not yet. Ndari aramenya. Na mwanake ũcio arathiĩ gwake? Bado agadamenya. Ndamenya kagondu kone kuga gwake. Kagondu kamwe karacoka roka rũru-inĩ. Nĩongerera. Naigua nĩgwa atĩrĩrĩ. Politics is not a matter of life and death. Kuria niguo marekite we. Kuria rari amata. Agarede kuria kurari amata. Politics is not a matter of life and death. Na makuria matirathiĩte life and death. Hau barakinyĩte rĩ. Ai nĩte kaĩ tũrarĩ. Nĩ harĩa mũndũ ateng'eranagia na itunda warĩa gokauga. Anatireru. Hata maembe hazikuagi poa. Kana ugateng'eria muhiki wa mwaga ukauga hata si mrembo. Nĩ gĩcong'i. Thank you Olkarao. Maũndũ manyu tũkwarangia nĩkĩ mbũgua aria rĩ members. Father. Oh. Nĩkĩ? Ni magabũgua Ngai. Sawa. Mabugua. Hayari thaa cigana kabugua? Itina 45. Itiende na 45. Tarora kahe mũndũ mũcaci kuri augĩte. Hau ndaugĩte. Ndagakorwo nĩwe waria. Nĩwe wahĩka mbũgu ũguo. Ndigwĩte nĩ ario ya Moses. Mucio nĩ ũngĩ nake nyendete. Ndimenyete ugĩte atĩa. Okohe mũthuri ningĩ ndapũrĩte nĩ Moses Kuria. No handũ nguonete ka video gake ga tene. Iga. Matigorera nĩ Moses. Nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Nĩ Moses. Ikorai. Nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Mimi naitwa Mũtinjũĩ. Nĩ Moses. Ikorai. Ucio ningĩ nĩ ũngĩ ndambũrĩte hau ndaugire nĩ egũbatie nake akorwo ndarĩ araheana ndũmĩrĩri yake bado ndarĩ ara congratulate rĩrĩ nginya mũhotani wa ira no macio mothe rĩ no mega bũrũri no ũrakũra ũyũ tiguo nĩ wagĩrire ũyũ rĩ ũyũ nĩ wagĩrire bũrũri Betia raugire tũtarũ matireka atĩa tũtiratiga tũtarũ tũtiratiga tũrore metho Ndukora neke metho igĩrĩire tũtigatuĩka atĩrĩrĩ tũrarora mwena wa UDA ũrĩa marauga ĩni reke tũrore nginya metho tũgĩe balance ĩni we must be balanced yeah we must be balanced tigatuĩka tũrora mwena ũyũ mũndũ ũtarĩ ũrakinyia ikĩro cia kũrorerwo no Ngaroiya Ngaroiya uga wake
ndore uge wa ngaru ya tutingetira tukiura ta bururi Senator John Methu na tuthome uria twathoma icio ingĩ tigo na twathoma nginya cia kururia tutakuruga kiugo na kimwe Methu ugite atiriri arambirie na gucora mbica cia ndege cikirekagia ndogo ya nginini na arauga thank you all Kalau. Okay, iyo ni ambere kuma hau ri arahura mbica ĩngĩ yake oete kara iguru eyohete bendera ya bururi wa Kenya thank you all Kalau. Kuma hau ri arekira nyamu ingi na rera ya video na kuma hau ri arekira nyamu ya Jubilee tondu marakegire kura cia 164 riu kuma hau ri ni arekirire post ingi ya Kithure Kindiki arauga atia no thome na hinya ino ri kane tata wa Kindiki urari na kiria no kon kwira tata wa Kithure Kindiki urari na birthday urari na birthday kane kindira thoma kane mahitia amwita uguo niki tikane tata wa Kithure urari na birthday iramenya tondu anti wa taifa ri probably no kon tata wao tathomengi kuma hau tigo congratulate muratawe ramuna my brother my friend Sami Douglas Kamau Wabero Ngotho congratulations on your very resounding win. The people have spoken unequivocally, so go out and serve. You have been the easiest person that I have worked with. Our campaigns were the smoothest because you are so committed. I have no doubt in my mind that the people of Kalau have gotten the best. On behalf of the entire team, we are so grateful to our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua EGH, for his guidance through the entire by-election. We are proud to have followed a brilliant leader who has an answer to every political question. To the great people of all Kalau, my people, my blood, I am overwhelmed by your love. You promised that Mutikwe Diarorere, and indeed, almost to a man, voted to restore the dignity of our community. Wow. Go serve Sami. Wow. We now have 3 Itungatis versus 4 Tokonias in Nyandarua. When you are kamwe? You are kamwe? Kakanyadarua? Asa. Tokonia? Asa. I know them. Nene musi. Maduri ndo inoke. Kama wele ale jaku. Amwale marute toguo marumeta na kugwa gukama. Ere joku. Marumeta komo. Kwesira mundu ucio ni arengirira nda. Kane arengirira nda. No riu age kama iria tutirona arabu. Atheka wote. Kama wele ale jaku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fidelis Wang'ang'a haroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na marĩa gũtwĩra nĩ agũtwĩra atĩ President Ruto kũria mũmbunge mũthure wa All Kalau arĩkia kũrutĩra mũingĩ wĩra kana arike kũrutĩra mũingĩ wĩra Rigathi Gachagua gũkũmithia ngahĩha iria iratongirio mũingĩ na andĩkia mohoro hĩndĩ ya ithurano nini cia Kalau mũthenya wa ira na mũingĩ wa Great Wall Gardens mwena wa Athi River gũteta na ibanda iria ciakĩtwo mbere ya biacara ciao. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu.
Very nice. Thamo kwa tiketi dakika kenda. Daranjos weekend iko hapa. Tunaenda wapi? Hii weekend turathi kodo gwetagwo etatone Nyandarua by the way. Wow. Wow. Rostode na nyuki. Tomorrow tuko na nyuki pale Cedar Mall. Sunday hiyo jina nimeisahau. No nakumia na ni Nyandarua. Ni Nyandarua. Our Nyandarua people are lucky to have our best teacher. Thank you. They are very lucky. Si upatiane namba yako ndio itwe magigs. Oh, of course. My number is 0723. Kama umeshikana. Nimeshikana aje? Utaki magigs. Of course nataka. From September. August is booked. Tunaenda September kuendelea. All right. Yeah. Tuhana babo horere. Calm down. Namba yako ni 0723 026393. Very good. Yes, 07 026393. Facebook DJ Ranjos, TikTok DJ Ranjos, YouTube DJ Rito niokire. Munene ni aria. Munene arauga atiriri. Munene wa bururi. Arauga atiriri. Ndiye kana kwirwo tari arerwo ritwa ria uri urathurirwo. Aramwita ona ucio urathurirwo ri. Nihoke turute wira. Ona mubunge ucio urathurirwo na guku karau. Ndiye kana na mwire ritwa. Ndaramenya ritwa. Ndiye kana kwirwo takiri arerwo no. Ndoketume itube. Itube ambia prezo uyu rahotanire ni etagwo Sami Douglas Kamau Waweru. Rugo kiugo no cio racagurirwo. Etagwo Sami Douglas. Arauga no cio racagurirwo na Nyandarua. Nioke turutire muingi we. Rugo saina ri. Ko ni gusaina ndangia gweta gusaina. Muthenya wa ire ri niguo uria ri niguo mutangathi onekane ri kurare na muhotani oneke Dennis Itube ni arokire live agithakaga mubira kamubira mena timu nene muno hau ya mubira arathaka namba 3 niguko namba 3 na aratwira atia ni arathaka arauga atia augire atia ati kuna gutira fatara William ni vijana ici mwana ici murona ha gutira fatara William mwana ndiye kairathakire mubira irariganirwo ni we mwana irathakire mubira irariganirwo ni gutumitwo ni uria mundu atomagwo nduka ugakora ciana igithaka ukambia guthaka ukariganirwo gukinya nduka ugacererwo kuinuka na ugathie guthaka ukareka ng'ombe irie kwene gutumitwo kurira mathire mubira ukirika ri makira thutha marona andu magikungwira niki aya no ahota gwire kubetio agita William atamire imwana bururi ni ukururire no ni mwega ni urathie wega muno bururi urangenia ni atongoria kuingira social media kwena raha Dennis Itube akiandika message yake ndio araregete agweta congratulations Ngodho well fought well won Savol Kalawel good campaign Mushina Samuel Nyaga we had a great race we did what we could we lost today there's tomorrow tuonane in the next democratic process. Wow. Senator Metho, your campaign won. The future awaits. Sasa get confirmed as SG. Sina mengi ya kusema kwa sasa. Wow. At least ni kira igicokeria andu acio ngatho amieho yeri ni gwitikira. Very true. Very na true. No na ndomereri icio cia congratulations iraumire mwena wa thirikari ni ironaniria atiriri na niguo gubati gugaikara ona in the coming future election iria iroka ri andu metikire o mwena uria ukahotwo magatutongoria gu congratulate uria ukahota.